arume aingiro na ha matwiroreire ni ngombo cia kao niguo na nikio mareyuraga ni magakorwo meiteire ni ngombo cia kao na he mundu murangenia muno aroiga ni ithambio na hiakwo maguta tuthie cerehe maisha no maya Jogu gacogu kanari ti kuhoerwo kahoyagirwo ni nyina nigetha kanenehe niguo ni nyina ekonagia kiria yo irite niguo gakaria gakaiga na nyina very true tiruta ni ndingithi gukoma turumu twe na ngunguni we ni ugwetha rumu ya goro tondu ya goro Nairobi ri ndukiuga 4 kana 5 na hindi yo ni uhuthirite ingi 7 ndakura kigoro ni ria ndagakiritire ngenora kiroima ngiuga ngindirie hege kia nyina ahe ate gakomi kabade mune rucini Nindakugeithia wi mwega murata wakwa ni ndi mwega muno na nie ngitagwo Simon K aikorwo ni hindi urerorera platform ino rita ria mbere platform ino itu itagwo Simon K official YouTube channel na karibu sana ndae kunyita ugeni gucokeria ngatho ni ndu wa gwitikira gu support wira uyu turutaga thank you so much na korwo gi subscribe ite ni wega gi subscribe nigetha tugagitwaranaga tukurehagira maundu mega muno guku mautani ni mwega twakurehera mahunjio na ng'ano nginya cia gukumiriria muthiri na murutani twendete muno na ni gukorwo kimuona wi hau muthuri twendete ni bishofu na tutanagithie muno ni ngwenda kwenderia broti dina cio kuma gwa Tayari Lands and Housing dina broti cio kuria Joska bishofu ni we Joska Joska ni Nairobi Kangundo Road no ndagika nini muno kuma Nairobi town ni handu hakuhi muno uguo we ungenda handu ungiaka kamucie gaku kamucie handu hahore actually turameta Joska Breeze ni undu wa karira karia ke handu hau ni kundu kwega muno turakwenderia thogora wa ciringi 395 na ndirakwendera hena bypass irakuo all the way from Kangundo Road to Mombasa Road ni gukorwo kinyithania barabara icio cieri na kihakire ndina kio ni ati barabara iyo ikirwo rami utagurite broti tondu hindi ria gekirwo rami hau broti citigakorwo cikihutika so kwa hindi-ini riri barabara iyo iratinde ikirwo ni gwikirwo rami itikira kugura broti riu turakwenderia 395 tondu he hindi ngokaga haha gakwira broti iria twakwendagiria 395 tu turaciendia milioni 5 akwira uguo no mark my words so wike onoria kungihote otoria kungihotekeka nditigitie broti nyingi ndina broti ni less than 5 actually ndina broti ni less than 5 tondu andu nao maigwa kaundu ta kau maigwa tu broti ta tu andu aria moi bata wa kuithia na broti ta ici ni machangamkaga na ihenya muno broti ici ni cia 50 by 100 na kuria ciri ni kundu kwina thitima kwina mai kwina indo ciothe na indo iria cirabatarania na cina ready title deed wagura mugunda uyu wagura ciringi 395 title deed is included gutiri mbeca ingi ukuongerera na we urenda kuriha na installment plan no wigirire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6 installment plan ciuka ciringi 450 wakiriho ugu warikia kuriha title tugakurehera okorwo wi diaspora okure guothe uri title ndio tutumagira mundu nginya kuri ari so ukuhura na beno ya thimu 0715999909 0715999909 kana no uhure na 0724333313 wakihura na beyo ni tugucommunicate na tukwaraniria undu ucio ngiguririkania ati ndirenda gukurehera rugano ndina ruo na ningwiraga itana kurehera rugano witikire kugura kindu twitaga airtime niguo ugure tu bundles twaku na ndenda gukuhe njira huthu muno ya kugura nayo bundles kana ya kugura nayo airtime ya kugura credit tumitaga credit aikonu ndenda kugura credit na ndenda kugura hihi wina line ingi ithe ya Safaricom ya Airtel kana ya Telcom ndenda gukuhe njira huthu muno na credit ino ndenda ugurage through M-Pesa urigiraga kuria kwalipa na M-Pesa ugathie gwa kindu twitaga pay bill ugekira 193 wekira 193 ukauga okay nini nyenda kwamba kugura gikwariria niguo kona gondu ria ndirakwira no ama account ugekira namba iyo urenda kugurira wekira namba iyo urenda kugurira ukauga okay ringi ugekira amount iro urenda kugura kana urenda kugura credit kia mbia cigana then wekira pin yaku riu ugagikira airtime no korwo ni tu bundles urakenda kugura ukagura nigetha tukirore rugano nihe muthuri wa thire introduce handu the man who killed a dead lion with a broken spear oh my god ndo muthuri cio ndaigua githungu na ukenaga Bishofu
Kwĩrote. Karibu sana huku. Nĩguo. Rĩu rĩ. Wambere nĩ kũgeithia ereri aitũ. Nĩguo. Andũ mene tũmwendete. Nĩguo. Mũno. Twamũpromisire o wiki. Tũrĩmũrehagĩra kĩndũ. Nĩguo. No kaĩ maũndũ matakĩingĩhire mũno rĩu nginya ũkarigwo kwanjĩrĩria ko. Nĩkĩ? Nĩguo tũramarĩria. Maũndũ nĩ mataraigua. He hĩndĩ Ngai oririe erire Kaini atĩrĩrĩ. Thakame ya mũrũ wa nyũkwa rĩ. Thakame ya mũrũ wa nyũkwa. Nĩ ĩrangaĩra. Nĩguo. Tondũ yarĩ innocent. Thakame ya mũndũ nĩ ĩkayaga. Okay. Na ĩngĩkaya ona thirikari yage kũigua. Ngai nĩ aiguaga. Nĩguo. Na we wamĩitire ũgũtũra ũiguaga mũkaya ũcio. Nake mũndũ ũngĩ rĩ akĩrĩithia mũthĩni ngui. Akĩmũrĩithia ngui, akĩmũcikithia ngui ikĩmũrĩa. Ngai akĩmwĩra o nawe no ũkarĩo nĩ ngui. Mũndũ ũcio akĩmaka mũno na tondũ arĩ mũthamaki. Ngai akĩmwĩra ndagĩkwehereria ndũkũrĩo nĩ ngui no ciana ciaku. Rĩu ciana ciokĩra hababa. Ikarĩo nĩ ngui. Ciana ciaku ikarĩo nĩ ngui. Nĩguo. Ĩno nĩguo gwathire. Ciana ciake ikĩrĩo nĩ ngui. Nĩ wathĩwa ũkĩrĩhagia. Njĩra mũragani wothe ũrathikĩrĩria ũragatuna tondũ wĩna mbia rĩ. Ũrũge cira. Karĩ kĩ gĩatũma warie ũguo Bishop? Ndĩraria ũguo tondũ wa rĩrĩ. Hena ka video ndĩronire gatanangenia. Karĩkũ kau? Ka mũndũrũme ũroya mũka video. Mũka akĩnyua thumu. Nĩ ndakamenya. Ni ndĩraturirwo ma. Ndĩraiguire ũru ma. Mũka akĩnyua thumu na ti ithako rĩho. Na agakorogania thumu. Kinya kande na kamũrakoroga wega. Oye. Na nĩ ũhoro ũcio ona ti wa rĩu nĩ wa last year. Nĩ wa last year. Ndĩraiguire wekĩkĩte like 7 months. Last year nĩ mweri wa mũgwanja kana? Na ũhoro ũcio ũkĩhana ta weka atĩa? Ta wathira. Rĩu. Nĩ ũraripũkire. After 7? After 7 months. Almost 1 year. Almost 1 year. Yeah? Tondũ thakame ya mũndũ ndĩũraga. Mũirĩtu ũyũ kana kau aikirie kĩoro. Ihu rĩu warutire. Nginya ihu. Ihu rĩu warutire. Mwana ũcio gũtũra kambaga matũ-inĩ maku. Ona honoka no tuĩke pastor. Ũrĩthia gũhunjĩtio ũkaigua na gagakira. Rĩu we nĩ ũtigagwo na guilt. Githĩ ici matiũragagwo? Nĩguo. Ũngĩkona andũ makĩhũra mũndũ harĩa mamũrage rĩ, ndũkanaikie higa. Okay. We mwenyewe ruta Saimo rĩ, ũkora magũrũ. Ona angĩkorwo nĩ wekũiyĩte. Ona angĩkorwo nĩ wekũiyĩte. Ũkora magũrũ matigĩre kĩmarute wĩra ũcio. Nĩguo thakame ĩyo ndĩkanagũcokerere. Nĩgetha thakame ĩyo rĩ, ndĩkanagũcokerere we ta Saimo. Nĩguo. Tondũ ya gũcokerera ta Saimo rĩ, nĩ ũkona thĩna ĩgũtũra ĩkayaga matũ-inĩ maku. Na nĩma nĩ kũritũ nĩ ndetĩkia nĩkĩ gĩatũma. Nĩwetĩkia nĩ kũritũ? Nĩguo. Tarĩ nona ũhoro ũyũ wa gayism. Ũhoro wa gayism mũtingĩhota kũũnina Kenya. Nĩguo. Ũrĩ atongoria-inĩ, ũrĩ wathani-inĩ, ũrĩ ũtua-inĩ wa macira, ũrĩ njeci-inĩ, ũrĩ Air Force-inĩ. Nĩ ngurubu nene na ndũngĩmĩhũra na ndũngĩhota kũmĩnina. Tiga Ngai amĩninire arĩ we. Nĩguo. No ti andũ. Ti andũ matingĩhota. No ũmwe wao ona angĩnyitwo. Matirĩ thĩna ona wa kũruta ona birioni. Ngai. Watirĩ mũgĩthikũria Simba irorwo. Igĩkaga atĩa? Cira wa ũrĩa ũragĩra ta gũtũ gwa Kagi. Gũtũ gwa Kagi nĩ kũrĩkũ? Gũtuĩka Kagi nĩ karĩ matũ. Kagi. Kagi gaka kabol gaka twahũraga. Mũbira. Gaka twethondekagĩra. Kamathogithi. Na kĩ? Nĩguo mũgekĩra matangari thĩinĩ. Tũgekĩra matangari thĩinĩ twaga tũkona ndigi. Gũtuĩka nĩ karĩ matũ. No matũ makwa matimenyaga mboreire kũ. Kana ũrĩre ta ihu rĩa ngui. Ihu rĩa ngui karĩũragĩra. Ngui ĩngĩthita kerĩ kũ.
ndire mundu ngithitanga uguo macira macio macira mamwe na mwatura mukugamba munoge no kiria kiramakirie ni riri Bishop no imagine ukirorera mundu akinywa thubu ona ko ni mundu utoyo utangigitikira mundu uyu ukinyite ku family-ini atiriri na nikiona ngiraya he kavasto thomaga haha twi nawe ati aikorwo wetirwo wi ngombo ri ikara uguo wi ngombo na ndugakiurie no ungiona gacira ga kweherwo kombo-ini ri kabo kagere undu ucio wina ufunuo wiho no wa uhitha munene muno ni thiini wa second Corinthians bikan kana first Corinthians areke ngororere tondu nduri nyendaga ndakuhe horo ni ngaguthomera kiugo niguo First Corinthians chapter 7 niguo verse 20 wega no mundu o mundu aikare o ta uria uhoro wake watarie hindi ria yetirwo niguo ungikorwo hindi ria wetirwo wari ngombo ri tiga kuria niguo no ningi ungiona njira ya kuma kombo-ini ri ni wega umigere niguo ni ndirona uria ingiita ni tondu wa nyina wa weru ndimutigire ututigire ni matondu ri wagi ye ndingika nake ni oi ndangiuraga ni undu wakwa tondu agithie ri githie ndigera freedom iria ngwendaga ni ma tondu mundu urakwira nyua ndawa na ukoroge wega ni gukuhuna eti mundu unogetio ni we ni akuhunite completely nawe no rimu waku ri ukaminyua na riu njurie Bishop atiriri tondu ndironire wakiri araugire mundu ndai na mahitia ri kene na mahitia mariku kiungai riu thakame yo nayo thakame ndiracokerera wakiri ugucokerera uyu atuwa wamuraga uyu utanagiririria ungikorwo wina hinya wa gwika undu na wage kuwika ri ni Proverbs, I think Proverbs chapter 3 Proverbs ni thimo chapter 3 ugite atiriri mare matuko utugi asa titiri ni 3 verse 27 eko igatiriri Proverbs 3 verse 27 menya gukaima andu undu mwega aria magirirwo ni gwikwo guoko gwaku gwakorwo gutiagite hinya wa kuwika okay au ni harituha ndona guoko gwake ni kwari na hinya wa kugiria onoko ni ekunyua ri ni anyua itari kuo no riu anyua ukiona ndiroreire uguo kiungai judgment gikuyu-ini gitari na ngai kirauga atiriri gutire muici na mucuthiriria eri mekirwo ki niguo na nikio wonaga nona andu aria maraire mburi cia Uhuru niguo aria maraire ri acio ni aici aria maragurire ri ni aku encourage aria maraiya mathi na mbere kuiya o magurage no kona muthuri mugima arugamia ngari muthuri mugima akarugamia ngari tu ageke na ni aramenya ni yakuiyo tu na mburi iyo ko kuria nginya ri riu ndagutwarithia wega kuringana na kiugo kia Ngai niguo nigetha nguonie atiriri andu ni mathirire tha niguo tondu hatiri na tha na ti hindi ciathira na arutwo a Jesu magikorete Jesu makamwira ira andu aya mathie makagure migate riu na kuu matura-ini mahutire ni maikarite thiku cigana ona riu maturumirire niguo tureciria ni ahutu Jesu akimwera aca giti ni marumirire mere maikare thi marie niguo we no umere na ni ona nginya inyue enyewe mutire na irio gatari kwihitha wambe weherere kirindi kiu onora wa merire atiriri inyue mwerwani uyu muikare thi muheo gia kuria tinie ndauga ni uyu nigetha cingiaga ri uyu ugire ikarai thi ri aconokia ri na ri blame maria mbegwa na ithe to ngimere ni tuku no menya nduri undu ngika thi wihithe ari o whistleblower niguo kande mwakire yathire Jesu kimurate ri gatagata-ini ta njira mundu
acekete arume 5,000 hatatarĩtwo atumia na ciana niguo akamaceka akamenya he kĩhĩ kĩna na ndahĩtirie ithabu ndahĩtirie nginya mĩgate ĩrĩa yarĩ kĩ koguo we ũreciria nĩ wĩhithĩte mũno hena ritho handũ rĩrakuona kĩhĩ gĩacomorirwo gatagatĩ ka andũ no menye obvious atumia marĩgie kũrĩ arũme gĩgĩcomorwo ũguo gĩkĩrwo rehe mĩgate ĩyo wĩnayo 5 ciũngũ ciarĩ cigana 2 ciũngũ ciarĩ 2 nyama hingo ciothe ikoragwo inyinyi niguo Jesu agĩtwarĩrwo arora igũrũ kũrĩa hinya witũ umaga rĩ niguo thamaki icio ikĩongerereka na makĩria makĩhũna nginya magĩtigia niguo kĩrogoto ikabu 10 na cigana na 2 no igua tarĩ ikabu cia mĩgate ciarogotirwo kana cia ciũngũ thiĩ wĩke research Natiri mauga ndiyo kana o mũrutwo akĩrwo nĩ Jesu takua kĩmwe mũrũmĩrĩre kĩhĩ gĩkĩ kĩmuonie kwao mũtige indo icio kuo ala nĩkuo ciatwarirwo bueno ona arũme acio na atumia acio matakĩigua thoni kũrĩa mĩgate ya kĩhĩ tondũ matirĩ na tha ũrĩa tukua point uma rĩrĩ tha gatagatĩ ka andũ rĩ tha nĩ ciathirire nĩguo mũndũ ũrĩa ũtigĩtie tha no Ngai koguo worera he Ngai nĩ harĩ tha nĩguo na nĩ cia magegania nĩguo na wega wake no tugi wake rĩ ti ta ũrĩa ũheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ nĩguo rĩu niĩ gũkorwo twĩ nawe na ũkanjĩtaga every week rĩ it is grace of God nĩguo tondũ ti atĩ nĩ njũĩ gũkĩra ũyũ nĩ ma no Ngai akanjĩrĩria kĩ agakũiguĩra tha mũndũ ũyũ wahũra mũtumia mbica rĩ akĩnyua ndawa rĩ egũtũra arĩragĩrwo matũ-inĩ make nĩ mũtumia ũcio na rĩu no one ta gwĩ kwega no one ta gwĩ kwega tondũ no ngĩrũmĩrĩra mũno rĩ mũtumia ũcio aratigire ciana cigana ndĩronire nĩ aratigire twana we anga nĩ twĩrĩ no nĩ wĩ ka mbere tigake ahikĩtio nako tigake nĩguo maraugire ona harĩ commotion gaka kahikĩtwo nako gakahũraga gaka gaciarĩtwo gũkũ hau ndinona ndikanona na mũhuhi mwacoro akoiga atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa ndararĩ mwega rĩhĩro wake ndararĩ mwega rĩrĩa onire mũthuri wake nĩ atuĩka bici tondũ na he mũirĩtu akomire nake na agĩcoka agĩkoma na tata wa mũirĩtu ũcio gĩkarĩ kĩmaramari nona nake mũirĩtu rĩ nake aingĩririe lesbianism-inĩ aya onakorwo othe ũrarĩ okĩrĩira ndũĩ I'm a researcher nĩguo I do my research nĩguo na niĩ mũndũ angĩnjũria tuonie kũruta thimũ nĩ ma tondũ waika nĩ njugĩte ũũ niĩ ndĩracokeririe ũrĩa kũrerĩtwo ti niĩ nĩguo nĩ ma ndikanona koguo mũciĩ ũcio rĩ ũihũrĩtwo nĩ ũkombo no mũirĩtu ũyũ akĩaga ũũgĩ wa gũcaria gacĩra eherere ũkombo ũrĩkũ ũkombo ũcio rĩ wamũraga ũkombo nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo mũingĩ mũno thĩinĩ wa human race arũme aingĩ rona haha matwĩroreire nĩ ngombo cia kao nĩguo na nĩkĩo mareyũraga magakorwo meitĩire nĩ ngombo cia kao na he mũndũ mũrangenia mũno aroiga nĩ ithambio na ihakwo maguta tũthiĩ cerehe maica no maya ndamuona ndiĩ kanamuona mũrũ wa Njikũ tũthiĩ cerehe maica no marĩkũ waremwo nĩ gwĩcareria cerehe arĩa magũthiũrũrũkirie matirĩ na tha nawe nginya mũthuri waku nginya mũthuri guo rĩu nginya mũkaguo kwanja mũndũrũme kũrĩkia kũrera ciana na thomithia na ciarĩkia nĩguo anjagia gũikio nja ya mũciĩ nĩ ciana na mũka nĩ ngurubu ĩmwe no arĩkie rĩu etweherere nĩ ngurubu ĩmwe ĩkoragwo ĩ ngurubu ĩmwe nĩkĩo niĩ njĩraga arũme ndũinũka mũciĩ kwĩhũnĩrĩria ti kũrĩ ũhũne nĩ kwĩhũnĩrĩria ũthiĩ ũrĩte ũkainũka wĩna kanyamũnda mũciĩ nĩ kwĩhũnĩrĩria
no ukore bangĩirwo au raiyenya matiraheo gacungi makaria na magakua na mangĩ magakĩgio ugakora ciana itiranyitana na nyina ikoraga ithe na igwa ithe ndakwĩra kana muthuri agakĩgio ugakora orũraga kũu ta kĩrimũ orũraga mũciĩ ta kĩrimũ muthuri warĩ na mbia na indo ciake niĩ nĩ thiĩte South Africa gakorwo ũmwe warĩ mũnene mũno thirikari-inĩ erirwo nĩ mũkamendia nyũmba ya Mombasa mathi South Africa mutumia agĩthi South Africa na akĩiga nduka nene mũno ya kwendia thimũ agacoka akaigĩra mũrũme tũkuo hau nja endagie tũrĩa tũcuragio na hanga rĩu mũthuri ehithaga thutha wa tũkuo rĩu rĩrĩa ndathire wanjĩria ndũĩ nĩ gwathũkanire rĩu ngĩmwe ndũgĩcoke mũciĩ rĩu ũgũcoka ũthiĩ kũ rĩu nĩ ngombo nĩatuo ngombo completely na akĩgio na akĩga ona agĩkĩgagio rĩ akĩga nake akĩga nĩguo rĩu acoka ũnjĩre nĩ gũkwagĩra kwagĩrĩre kũ katarĩ rĩu we ũmenye ũrĩa ũkwĩbanga rĩu kuma rĩu na wĩ tondũ wĩ mũnini he mũthuri wetagwo wa mũcithi wathiũrũrũkaga 70s Nairobi athiaga akiuga ukipata beni kura ndururu weka ndururu dunia nĩkaũkaga kana ũrĩa wĩinagĩrwo atĩ anga wang'ania nĩ araugire wa mĩaka 10 nĩ akũgĩhu tu wacio wa mũcithi atũire athiũrũrũkaga na kĩnanda kĩa mũgeto ati ukipata peni kura ndururu weka ndururu niguo dunia nĩkaũkaga tiga kwĩũmia na kwĩhurania biũ Yo ndigĩtĩkĩra personally ndigĩtĩkĩra ona ũguo arũme kũratuĩka atĩ mekwo atĩ mathĩnjwo marutwo mbegũ nĩgetha matikahire mũtumia ihu tago ndamĩona mũtumia nĩ athiĩ ahingwo arĩwe ndakagĩe mwana mũndũrũme kaniĩ njikare ũguo ndahetwo mbegũ cia kũhura ũhurange rĩngĩ mũthuri atarĩ menopause ndũngĩbĩona ngui rĩu kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtũthiũrũrũkĩirie na kĩrĩa gĩtũthiũrũrũkĩirie Simon gĩtirĩ na tha ona hanini nĩ gĩkũnyita mwana waku ũkore ekĩtwo kũndũ guothe maũndũ nginya mara makoima na magacoka ndũronire ũngĩ haha tũrona maranyitanire cũwe anga na mamawe na mũirĩtu wa wĩra mararuta kana maitho Ngai nĩ ndaririkana kana maitho ge thibitarĩ karoria nyina nĩkĩ itarona ndakwĩra maũndũ marĩa mareka acio nĩ andũ arĩa matũthiũrũrũkĩirie na rĩu arĩa egega rĩ nĩ Jesu wa Msongareri Jesu ũyũ rĩu wa Msongareri ũyũ wana gũkũ nĩ tũkamwamba rũciũ nĩ araugire thirikari ingiria kati thirikari ararĩra thirikari kĩ Jesu akĩambirwo Easter rĩu marĩ kaĩ bũrũri ũyũ hana atĩa ma bũrũri ũyũ nĩ mwega kũrĩ mũndũ wĩna Ngai nĩguo as simple as that ti mwega kwa everybody mũndũ wĩna Ngai nĩ mũndũ wĩna Ngai mũndũ ũtarĩ ndakĩpambana na bũrũri acemania rĩu na maũndũ macio nĩ acemania na maũndũ mau egũcemania na mũbeka piũ tondũ wokĩra ona ciana ndũhoyagĩra kũringa mũrĩngĩti wokĩra ona mũtumia ndũhoyagĩra nĩguo wacoka hwainĩ ũkaga ũthiĩte ũrĩrĩ tondũ we nĩ ũĩ gũikara nĩguo rĩu nake mwene thĩ akwĩra atĩrĩrĩ I created you for a purpose and since you are not meeting my purpose you better look for your own support nĩguo rĩu kũrũ for your own support nĩ gũtũra ũteng'eraga na maandamano-inĩ ha gũkĩbunjaga nduka ciene ũkĩiyaga ũkĩhũragwo na tear gas rĩu arĩa maraiyire nduve ciene rĩ mũndũ arĩkomagĩra ũguo nduve ĩkamwarĩria wanjire hana onayo nĩ ĩkũmwarĩria gũtakĩrĩ kĩndũ gĩtarĩ matũ ona thingo ciragwo nĩ irĩ matũ gũtirĩ kĩndũ gĩthĩ ĩno gĩtarĩ matũ ona kĩ Jesu arĩirie mũtĩ nĩ waiguire no kĩũma Ngai erĩte Musa arĩrie ihiga rĩkiuma maĩ rĩu rĩ wakiuga gũtigĩ na maandĩko makoiga ũngĩkera kĩrĩma kĩgũke ũguo wakĩra githĩ gĩtiaigua ĩni ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ matũ no gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ matũ woya kĩndũ kĩene no kĩrĩkwaragĩria na nĩ ma tondũ no ũrĩririkanaga nĩkĩo kĩrakwarĩria gathuri kamwe koragire mũrũ wa nyina
ngakimuragira githaka-ini. Okay. No gatana muraga ri ngware ikihituka. Ngware ikihituka uguo. Akimura na wanjuraga iria ngware no ikoiga no wanjuragire. Kai. Na agithe kinina muru wa nyina na akimuthika githaka-ini. Niguo. Na magiikara makiria ma miaka 21. Mwaka wa 22 ri gathuri karia koraganire gagithiga kinyua. Na kwari juma andu maiyurite barabara. Akainuka geka riu. Ngware ikihituka. Okay. Karugamire akimira ndukihituka na ogithie kambi wire andu ni ndoragire my brother. Na ngimuthika githaka-ini. Ngware eno. Kuri haki. Andu makimwira uka akigio moko niguo akihutangio hanini tondu andu ni mahunjagiria mundu hanini na hatiko hanini ate akihunjagirio ni andu hau gicagi agikirwo tuoni haria wathikire muru wa nyuko akihunjagirio ondu athire agithuaga amatwarire nginya akimera humburia iha ni hori ngware ndearia ni aria biu ikandenge githie ndiguthie uguo ate kuruma andu a Ngai bude karia ndigiri ndakwira mama ndigiri ikaria niguo na ikamuhunjiria kahinguka maitho na ikarega guthie hinguka maitho akiona muraika anyithite ruhiu niguo ndigiri wacoka wanjira guku thi gutire kindu kiaragia gutire nene ba gutire kindu gitari mata ona ingira rujingi na mukawene Rigo igua guthaguthwo Rigo ni ire matu ni ma ni iraigua na kindu ki matu na maitho ni kiri ni ma ugundu ati ungithie haraya ati wikio nduge wihirite muno ungithie haraya turuona nginya hunjia mahiranite mahu na kanitha-ini haria mbere na akahe muiritu ucio mbia na uhoro ucio makanina biu agaciara kana kamuhana nga ati ndungikana ona kungithia atia Ekenya andu tukona muoyo nundu wa kuigirwo thari Ngai ikageria gukana ikona tukona muoyo ni kuigirwo thari Ngai niguo nima ndakwira he hau ndari ndi MC kahiga kihituka gakihituka ringi gakirugama hau gakindora ngikarora niwe ndaugire atari na microphone nyina wa mwana ndamweheria handu matikoige ni wakwa no harora kana kau nginya ona nie mwenyewe niwe na thina ni agathire akinyita nyina guoko angiona no ngiuga Jehova Ngai ndaguraira baba ndukanyanike that's the truth of the matter niguo no ndo akianikirwo ndianikirwo no MC ri waguitheirie nyondo hau oigire ngoro ina morimu ndigire ciagwo rimwe kiaga hinya ngikatia mutumia wari hau mukuru aikarite uguo na mukua njondorete to ni athekaga muno biatiriri tiga kuingata mwana ni thakame iragucania kanima kana tima niguo tuguthia ukirwo atia andu meguthia bakiuga atia ni ucio ni mwana wa no tiga no haria ni itari matu makwa ti dustbin niguo agwikirwo takataka every Tom Dick and Harry no tondu riu by the way riu character iyo niyo ikuo ati niraiguire ng'ania ni raugire na haranio ndui kanjo ni anini mitungi ya takataka Nairobi riu matu nimo matuikire mitungi ya takataka ni ma ona waigua kihi ni kiraririe na kuria kihi ugathiaga go post status ni na Facebook ni murathie mukinumaga mureciria ngaki no karia ukaria no kirikie kuiga what goes around comes around twanyonete utuko we ona gukire muhono kindironi andikite ndoi ngoma ciakwa ni ngoma ciakwa itiwithanagia na ngoma ciake
Githio nawe ni na ngoma. Na rai na kiremba. Ai na kiremba. Ucio ro mukuri no ko. Ndio ni mwaingihire. Nyamu giki gitakiri goro. No tangigura. Gitire goro. Ai. Thina ni kuoha. Thina ni kuoha. No kaingä ruta ndagä cigana no å kä gå tha å guo gå gä kä ria å guo ndoke ndä kä gå the å guo ndakwä ra niä må rå ndambå rä te na kuoha kä remba nä hece nginya nä bishop ndå ndambå rä te ndå wä ona ti kä remba wendaga nä gå kå ra wakå ria å gä kora kwanyu kwä na iremba nä ma hau nä ma na bishop ndå ndenda gå kuoha kä remba no kä rwo tatigana wana å cio thä no mbå rä nä gå tå ma njere setup-inä ä nä kä na baba wanyu niä na ndä må ira akä mwä ra å kwehera setup-inä nä kä bishop å njä nä å ranjoha kä remba rä karä å ru kå rä a ndonyaga kä remba nä kä rä nyana mbere ndä gä thiaga na hundi kä rä kä onekagä ra bishop kahongere må kå rinå Let me tell you something, my brother. Andå matie gå thaka na thakame niguo ya andå arä angä niguo ä gå thaka nayo niguo ä gå kå hunt na ä gagå tigaga gå gikå irima rä u ngä ka rä u rä what can you do what can you do why you have githä ndå igua haha akorwo wä na hinya wa kå giria å ndå wä kä ke no okay no akire ta rä u tuge nä ngä he må ndå wekire å guo na nä hä ndä igua ndeto ici må ndå wekire å guo na nä hä ndä igua ndeto ici rä ndangä å rio okay rä rä a å toä rä nä Paũlũ waragä ria kanitha wa Roma niguo rä rä a å toä rä watho rä niguo watho ndwarä na thä na thä inä waku okay no kuma rä u wa å menya rä rä u nä å gå thamakä ra no å rå mä rä rä u no å rå mä rä re watho niguo rä u kwanza hau wa mahu wa gweta maĩ mahu nä ho ha mahu rä ha mahu ona hatirä thä na må no ndå ti ngai kana ngoma magä aga ihu ndå andå meciragia tondå mandä ko ma ngai nä moigä te ndå kanatharanie mageciria atä nä mwarä wa ngai aragitä ra ndå kamå hire ihu no må ndå wa kawaida arakwä ra å guo nä getha akweherie gå thiä kä ndå kä å ru thä no ta guilt conscious niguo is the worst thing na ndingĩenda ngorwo na guilt niguo atä wakira å guo gecuka wakira å guo gecuka ũgecuka nä å ru he crusade ndahunjirie ngiuga rũciũ tũtananjia crusade mũndũ wothe ũramenya ena kĩndũ kĩene anaiya na gĩ gwake ngagĩkora haha nĩguo nĩ hakuirwo indo kanta igĩrĩ atĩkĩ kanta igĩrĩ na nĩ itũũra rĩmwe nĩo maiyanaga ndũrĩ wamenya gwaku kũngĩbunjwo kũiywo nĩ imba matingĩona no ũrorehe mũhiki nĩ makuona hau nĩ makuona mũno na nĩ makũmenya ũrehaga kahiki kahana atĩa no kũgĩbunjwo matingĩona acio nĩ andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie na no maiyaga no magũthiũrũrũkĩirie cio andũ matarĩ na tha nawe matirĩ na tha nawe they are self-centered mendaga maũndũ mothe makorwo nĩo ndũkanecirie andũ nĩ makwendete tondũ they want to use you ona makambuni ndũrĩ waigua ũrutĩte wĩra MD ũngĩ agoka akoiga you are not performing no ũrarutĩte wĩra hakuhĩ mĩaka 10 ũkaingatwo wakĩthira matirio cia gĩthira kwanja ta media ici wonaga ronina matirio nĩ makũhũthĩre makũnyonye amba ũtige nona wĩ media-inĩ thimũ ũhũragĩrwo gacikĩhũaga ũrohĩtio buto na arata ũrohĩtio buto ĩyo media ũngĩria kũhũrĩra ũmwe akũragia nũ ona gũka itakĩonaga ũkona ũrĩa mũndũ akũngũagĩrwo no guo ũkũngũagĩrwo ũrohĩtio curio na kaũndũ ũguo o acio angũngũĩri rĩ githĩ rĩu tũtirorete Easter ndĩgakĩanjia rũciũ mũngĩambanĩrio na Jesu Easter kanjia rũciũ arĩa matũngaga Jesu mamũinagĩra atĩa hosana thutha wa thikũ igĩrĩ yarumirio mahũrire mwana wene mahũrire mwanake ũcio kinya akĩũra nĩ Jesu ahunjirie mĩaka 3 tu agĩkũra ngara kũndũ kũu rĩ nake ndũĩ nĩ gũthiĩ akĩraga andũ wa gũthwo rũhĩ rũrũ neana rũrũ amondirwo nĩ ũngĩ ngũtha nĩ ngundi ũratiganĩra nawe rũĩ
Ndukunena ruru rungi. Ngire na miaka riu 30 hunjitie miaka 30 kindu riu. Na Jesu ahunjirie yo. Itatu. Agikura. Andu matire tha. They don't know. And people does not like na ndukane kegwire. Tariu ri nona nginya airetu aya ronaga andu makigiorata nao. Mungigatiga na muiretu uguo. Umutige. Tene waku ndukanetikire acoke. Oka gukunina. Yeah. Niguo. Oka gukunina riu. Ala. Kuma inde wa muteire mataro maria rogotete. Ni maingi. Ni maingi. Magukuhat na gukuhama. Ni matondu he mundu riu cokaga handu ena papa. Number 2. Ndukanagerie gukenia andu. Niguo. Matige ku appreciate. Ona wa makenia. Ono ngimakenia. Magakurumia. Taru kwe mwarimu wathuire muno thukuru. Is it true? Niguo. No ngirora subject ciake. Nicio wahitukaga muno. Ni ma. Riu wagi marari niguo realizaga mwarimu cio anga niwe wari mwega gukira aya angi. Ni ma. Niguo to ni akurumagia. Nona. I don't trust people. I don't trust them. That's number 1. I trust God. Niguo. Ndugeke undu ukenia andu. Kenia Ngai. Niona gwakwa nyumba ingiingira ngore mai magitheruka riko ri. Gukiamba guikara nja. Tondu ino ratharuka. Itakio ni maki. Wambe urageria haria nja. Ndahithire mbeca nyumba i. Haria ndacionie ngikora hatari 10,000. Okay. Ndiareirie mundu. No banga ndarutire. Ngiuma nja. Thaa imwe. Ngejia kunora. Nyina ero wakwa kiuma. Akijuria no akibanga wanora tene uguo. Wina wira hwaine. No we kiri mundu wa guthinja no kwenjirie ni agithie wira. Thainya igikinya akihura thimu. Akiuria baba anyue ha. No banga ranora. No wajie kwira ciana mutirore ura mwikite. Sabidu waigire. Ukigodi ndirorete 10,000. Na ndiye wetia mundu undu. Nduguo yorendia. Nyina akihurira thimu. Ako ni 10,000. Wagite nyumba. Niguo. Ni samiroire. Kimwira thengio ni kukinjirai. Tukimenya uria guka nacio. Menya uria guka nacio. Makombire icio mbia. Gwĩcia nginya mama we ni akombirwo. Hwainĩ akĩingira haria. Okire nyithĩte ũũ. Niguo. Na ningĩ banga. Gĩcokia nyumba. Gĩcokia haria uma. Rĩu andũ matũranagia ũguo. Na nĩ gwakwa. Na nĩ gwaku. Nĩ gwakwa. Niĩ ndingĩruta mũtumia mũirĩtu kwao. Ndehe gwakwa. Acoke atuĩke no kũni control. Ciana itingĩtũkora na nyina. Ciana cia mũkora. Na ciana itanoka nini ndongaga. Nona. Ndongaga. Nini ndongaga. Ciana cioka ngiona ni tũrathumburana ngĩcitigira. Ciagimara ngiona hatirĩ mũndũ ũronga. Ngĩcoka ho. Kinya ũmũthĩ. Nginya ũmũthĩ. Ndigĩkoma rũnyondo rũtarĩ kandu. Na cituĩke nĩcio cikũmũ-control. No. Na gũkĩra andũ mara-control nĩ ciana. Ni nĩ tondũ wa gũkĩga. Nĩ ũkombo ũrĩa ngwĩrire ũhoro waguo. Ukora mwana arakwira mam sijui mimi nitafanya ndajirusha kutoka gorofa. Jiru kwanza panda saa hii. Na ndio ndege kuikia. Getie ikie kade na thina. Mama kama unipati 10,000 sasa naenda kujinyonga. Heka mundu wa gwitu murata wakwa na ni tukwanire ta wakine. Erie nyina ndathi kwita. Nyina akiumia mutwe riko. Riko kali turiko githe tutire tutirisha. Niguo. Akimwira we oka mukando ucio ndungi gwita narua ni gukuherithia oyo uria wangu. Ungirigwe mundu ucio njira atia. Wake ora keigathi akihuria wangu agikoroga kiuragia handu amamia thaithe. Atoyaga story ati athire na kianda agithi na rũĩ akiumirira kambi. Ira mukanda. Eteire. Ingithi naguo no ihurwo. Ikiumirira kambi. Igitinda kambi. Hwainĩ ĩgĩcoka. Igĩkora nginya ndĩrĩ irethu. Hwainĩ ĩgĩcoka nyina akĩmũria ng'ania. Kota neita. Nĩ wahĩtĩria. Nĩ ndĩ wa ihĩ nyingĩ.
koguo na kono wathie ri ti wonge akorwo wi wa mbere niguo ta ingiro ri ikiahutie gikiria kuma indi ogithie giathaka ringi thikũ ici rĩu kũhana no anyita. What I'm trying to say is moko maku mako mena hinya wa guteithia mundu. Teithia niguo teithia brother niguo ni ngorete accident handu na tondu nie ndi phobia niguo accident na thibitari ni ugikoma thibitari ni hinya muno kunyana ni unjiraga uguo accident ni ndakorire accident ngirugamio ngirwo pastor woi tuteithĩrie aya ngiuria he ndereba haha iyo nĩ egũtwara ngari ngĩmwĩra Kecabi matware Kĩjabi tondũ yarĩ ĩria ĩyo nĩguo nĩ ũkũndehera ngari gwa Kanyua agĩthiĩ na indo ciakwa ciothe ciarĩ hau ngari-inĩ agĩtwara andũ mekĩrirwo buti arĩa angĩ makĩiganĩrwo itĩ agĩtwara nĩguo thutha wa mathaa matatũ rĩ agĩũka nĩguo ngĩona ngari yakwa ngĩmũria no ngai na thakame thĩinĩ nĩ tũndoti tũnini twara harĩa car wash gĩthambio nĩ thambio no ndinaga gũteithia guoko gwa gũteithia kwĩho na ndane nginya mũndũ itoĩ. You get what I mean? Yes. We ũrahũra mũkaguo mbica rĩ akĩnyua ndawa rĩ surely no ũrũgame rĩngĩ wĩtĩĩre andũ na uge wĩ mũndũrũme arũme magĩtarwo nginyaga gũkomera haha ũguo ndũngĩmuoya mũtware ndũngĩmuoya kwanja nĩ kũmuoya muoya gĩita kĩhũyũ wakiri nĩ arakiugire ndakĩrĩ na thĩna na hatirĩ cira ona jaji ningĩ hatirĩ na cira we wĩna cira na kiugo kĩa Ngai nĩguo no gũtũrwo ciraga gĩgũtũra gĩgũcirithagia na ndũĩ nĩ gĩgũgũcirithia brother koguo we ũratwĩrorera wakorwo wĩna hinya wa gwĩka ũndũ nĩguo ĩka wa gũteithia ĩka niĩ ndĩ generous mũno nĩguo na arata akwa nĩ moĩ ngĩkorwo na mbia niĩ ndiũĩ kũhitha niĩ ndiũĩ kũhitha nĩguo nĩ heo ikĩrĩa mũraheo heo nyama nĩ ĩkĩrwo nĩ tũrĩei tũkarĩanĩra gĩkeno gĩakwa gĩakinyanĩra ngoima ngathiĩ magatigwo makiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũkĩgu ndũheagwo mbeca nĩ mũriũ gũtirĩ ndũngĩka wĩrwo nĩ we weka nĩguo na ũkĩrĩa nĩ gũgũkũngũiya gũgũkũngũiya gĩthiaga mbeca nĩ kĩrimũ rĩu angĩrĩha thaa ici korwo nĩ mũndũ ũĩ gwĩbanga nĩ mũndũ ũĩ gwĩbanga ũyũ angĩrĩ kũnene mũno na no wagũrĩra na botige no ũcio ũranjĩra ũguo rĩ we tondũ ti mũtana rĩ aregete kwĩbanga nĩkĩ akorwo e haraya he mũthuri mwakorire ũrĩa ũngĩ akĩmwatĩrĩrĩ nĩ ũitangaga mbeca mũno na njohi korwo ndũnyuaga njohi nĩ ũngĩgũrĩte ndege mũthuri ũyũ ũngĩ no mũtwarainia kĩmwĩra nĩ ndaigua ũhoro ũcio ona ndigũcoka kũnyua no itanamba gũtiga rĩ we no ngonyuaga aca ĩha ndege yaku ndĩrĩ nginya hurubaru ona cumĩra nditũ gwake nĩ gĩciko nĩkĩo agarũra ũguo akarũnga mũcumarĩ ndĩrĩ nakĩ nakĩ na kĩnua rĩ nĩwe hũrũrũ no rĩu kwaria rĩu andũ nĩ marĩ manua nĩ kũria ũroria ndũhoya ũhoro wa manua niĩ ngũhe ndũhoya ũhoro wa manua ngũhe niĩ andũ me manua reke ngwĩre mbica nĩ rĩrĩa rĩothe watuĩka public figure nĩguo public figure they are what people are expecting of you from you nĩguo if you fail to give them ciugo iria cigũka handũ hau kũria ndangĩũteithia no ateithirie ahiki nĩ mũndũ endete ahiki mũno ndĩrenda arũme ndĩngĩ nĩ mũndũ wa ahiki niĩ ndirĩ ngĩ tarĩu ndĩrakĩmuonire na maraya ngari-inĩ amuonire na maraya ngari-inĩ na rĩngĩ maraya mau rĩ rĩngĩ nĩ maendota ma kana mũndũ mwĩna biacara ndĩ airĩtu atatũ athaka mũno mĩrĩ wakwa mũtumia wa werũ na mũtumia wa Sami wakwa nĩguo rĩu wamona ngari-inĩ makinyĩte itĩ kũkũ igũrũ rĩu kwanza mũndũ agĩkuona na mũtumia wa werũ rĩu rĩ acio rĩu nĩ andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie andũ matarĩ na nĩ ũreterera we acio nĩ andũ arĩa ũreterera magũteithie
Andu matari na uteithio he rwimbo ndainite atiriri uteithio wakwa ungiuma naku tiga he Jesu mwathani wakwa nowe mundeithia mwihoko wakwa nokio njugaga ni muhonokia ni ndamenyire tene ni uteithio wakwa uma he Ngai niguo brother akanderera ciana na agacigitira agatuma ihikanie na agatuma igie ciana no ti kuri andu matiri na Ngai aro marathima me haria mari makiruta mawira mao amen na ndathimire mutumia wakwa amen akiruta wira uria arutaga na nie ndakareke nyinuke moko matheri niguo ngirikio wira mwathani ndiraruta Ngai ma undihe Ngai Jehova ureke andihe onani Ngai ndukareke nyume ha moko matheri kwa riu Bishop ri he handu tukuhutitie haria tukiambia ukombo mutumia uranjirire arari ukombo-ini what are you supposed to do ni gucaria gacira ukiritwo ucarie gacira ni wehere no wakwa ndungihota kurera ciana wika hatari mundurume ni riera ni maigue mundurume ti riera tondu ni kuri andu mokaga makeritiriria he mundurume ti riera ati ni wohihagia nigetha uikare na kejue kaundu gategukenia atumia niguo atumia ingi ni ithayo they are very lazy ni twarenda mundu waku murehagira kwanza amenya muthuri wakwe wira na ningi rihagirwo kanyumba nona atumia metagwo single mother ni ngoragwo ndimacarite they are good niguo they are hard working na single mother ndungi muthakira niguo arakorwo na ritho rimwe uguo kwanza rothaka na mwana wake arakorwo na ritho rimwe uguo ona agiuka hari ona mukomanie ri ti ataima na bata nawe kwendaga unine kirugari kiu giake niguo mumanwo ndari na wira waku ona ndari na wira waku we na mbeca cia kwigurira thabuni niguo uga atumia ingi ni ithayo nikio atarenda kuma nikio atangehera muthuri wakwa andigire na ciana ithatu ndiũĩ gwĩka atĩa we arekaga atĩa muthuri waku ena inya icio ithatu aciarĩte nawe na mũkarĩa na akarĩha nyũmba nĩ kũrĩa rĩu we watigĩrwo ithatu na nĩcio irakũgia nĩ kũrĩa ngĩmugaga niĩ ndingĩenda nĩ ngeragia kũrũa mbara mũno nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩakwa nĩonire mwakĩhikia rĩmuru haha ndemu na ciana nĩguo ciana ciũria kĩ by the you have your life mwana ũcio ena life yake wamuninĩra yake destiny yake wamuninĩra yake nona tubicia twĩkĩragwo twa ciana ikĩacotwo haha kana kwa abuswo niĩ ndiĩroragĩra to nĩ ndĩtha niĩ no ngũcarie kũrĩa ũrĩ ngũrage nĩ ũndũ wa mwana ũgĩthaka na mwana nĩguo mwana ũcio na life yake tigana nake nĩguo nĩ ndĩrĩ kĩndũ kĩnene mũno arenda harĩ we njogu gacogu kana-rĩ ti kũhoerwo kahoyagĩrwo nĩ nyina nĩgetha kanenehe nĩguo nĩ nyina ĩkonagia kĩrĩa yo ĩrĩte nĩguo gakarĩa gakaigana nyina very true ti mahoya maingĩ he mwana gĩa kũrĩa full stop nĩguo okorwo nĩ harema uma ũkombo-inĩ kũra ehera mũndũrũme ũcio kũra thiĩ ũkeikarie tigũtinda ũgĩtĩkĩrwo advantage haha na ũkĩgarũragwo thiũrũrũka ũgĩcaragia andũ a kũhũrĩra nguo na maithe nĩ andũ a kũhũrĩra nguo na nĩ ndĩmahe example haha Bishop andũ a kũhũra nguo magĩthũkũmaga tũtare mũtumia aroka gwaku ũkamũhe 500 agathi kũngĩ mũndũ ũcio ndararia ngiri yake andũ nĩ gũthaka mathakaga na life na no nyende kwĩra mwĩroreri witũ tiga gũthaka na mũtũrĩre nĩguo na wehere ũkombo-inĩ akorwo harĩ ũrĩ wĩ ngombo ka nĩ wĩra wandĩkĩtwo na wĩ ngombo na ũratiritwo ta maiya therũ get out of there you can make it somewhere else but have the joy happiness nĩ gũthondekwo ĩthondekagwo nĩ mũndũ wenda gĩkeno wĩthondekere tia gwĩciria nĩ megũkũhe gĩkeno they can't give you joy anga nditigagĩrwo mbeca cia kũrĩa nĩ mũthuri thirega kũrĩa thikũ ithatũ nĩkĩ ũreka hau nyũmba ũgwĩka atĩa mathaa macio mothe
o ndungi kuhurite kamamia te hithaga gathika kahua na baba ni mwarimu niguo baba ari mwarimu no mami ni hithaga na gathika kahua na agatua marebe make mana niguo na ranjie gikinye hau na baba akaria niguo na mami ageka tundu twake na ciringi ciake iria heirwo tondu ire mbere ari thumuni koguo na ciringi ciake igiri you see na thigara inya ciumaga 10 kiuria kingi bishofu kia muico ni kuri mundu ungi wikarite hau ni undu wa wendo ni ure ndimwendete ni ndingimutiga Ngai urenda kindu gitara kwenda niki urage ni undu wake ureringiriria he kindu we ndutu na ndutu ni wethecagiriria handu itarabatarania agwika atia na ni akimwendete karume ari 12 tarutwa Jesu atangikiona ungi adangiona ungi niki ndangiona ungi niki ni undu wa performance ona we mwenyewe angikwariria wega we na wina gwaku angikwariria wega wakimugurira ranji no munengere nguku na chips ithatu ciana ithikari ti kwagana to muhaka wagane niguo na ndimenyaga niki gitumaga andu mone muthuri na mutumia to muhaka magane no I have a lot of friends niguo who are opposite sex and we do nothing niguo no kwaria tuikaraga thi tugakena tukaria nyama tugeka atia umwe witu uria wina thina tukamenya uria tukuninaga thina kau niguo tukeinukira niguo gutiga gwiciria gingo ciothe wona mundu rume na mundu mukama gitwarana ati mathie gukomania gukomania is the last thing ningi gukomania ri gukomania gukoragwo kwi party ya gu celebrate achievement niguo au ko gutiri kindu tu achievete na veri turathi gu celebrate ki atiri gukomania ni party ya gu celebrate che ni achievement tigo thiko no Nairobi kigoro ungiruta wira ucio Nairobi utari na mugwanja inyanya ri kwendia cia kuhuthira ugikarutirwo nguo haya kigoro kigoro ni thogora coke wethe rumu ya goro iruta ni ndingithi gukoma turumu twena ngunguni we ni ugwetha rumu ya goro tondu ya goro Nairobi ri ndukiuga inya kana ithano na hindi yo ni uhuthirite ingi mugwanja ndakura kigoro ni ria ndagakiritire ngeno ura kiroima ngiuga ngindirie hege kia nyina ati gakomi kaba ndi mune rucini ukaregera nyina wewe niwe mutumia waku angigutarira mahuthira umuhuthirite ndungihota kumuriha mahuthira maria wana mahuthira tondu nginya haria umenye haria gia goro no uratarirwo mahuthira mau mutumia wakwa ndiravugurira thabuni agethambira kwe gwithamba na uria gutigarite twithambe ithuĩ ri no aria no nginya ugure aria no nginya na mugitiga kwire riu no akimenya muthuri no nginya ngewe kaumba na gwakwa gutiuma ngana kindi kuri riu ungitara uguo riu kugu ni ukuguruka ni ukenya mukigoro ni ne kiaremire ni ndingihota ndaugire ngindirie na kiu kimwe niguo na mwiroreria iguo guo Nithia utinda uguka hari ni no na aria me haha mere makindi takindiria ona wakiaga withambe ukome gikomere mundu kuaga ni nyamu icio he mundu uranjiria ati ndungikua ni sex no ndungikua kai Jesu aikarie miaka 30 waiguire arire u tada na ari kirio akirio na kia tari na kiri mundu rume nima umire rete mundu Todi koroni ni Jesu tari na Jesu no nginya koroni afuatagwo muno ni ahiki ni ate we rapa fo mumira kozi uguo nginya makaria irio cia sari mundu cerebu kana cerebu yekaine thi ngima mundu rahunie kiria andu 5,000 no yangiremo urachire nginya ene waigua thimo iragwo ate kiumbana gikimia uga yaumire ko etumia makiunago akona mai maigana uguo kilo 3 akenda kumenya ni mao tondu mundu uramira mumire uyu ri no ahonie Odi mai mene akiriria nkaira ke na ni macaragia mundu ucio nginya makamumenya yeli ona maitu amenya maitu uguo kiumbanaga na mai mumire kana capacity ya mai no tiuko etu igana baby rumirira mundu ndagikuhonia ni muhutu nginya we
Murumu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Au nĩ hega. Ndĩ mwĩjira wero wakwa anjũririe atĩrĩrĩ. Ikothi yake oro maita maigana mũndũ. Ori wathi kĩoro kamwe gĩthũkũmaga. Gĩthũkũmaga na ngarĩa. Nĩguo. Niĩ kĩoro thia maita mana kana matano mũthenya. Matano. Ni. Akĩriguo ndĩrarĩa. Ona rĩu nĩ wanjĩrĩrie ningĩ kũmaka. Ũmakio nĩ mai ingĩkwĩrwo. Indo tharoti angĩingĩa. Nĩ maku kana nĩ makwa. Wana tutumia tũrĩa twa buroti tũtinda ũguo hau ũguo. Tuage amaina. Avita thiĩte kĩoro mau. Ũthiaga kũmĩacia mũrũme guo. Atĩ? Ĩti ciake ũthiĩte tũgĩtaraga. Tiga gũtarĩra mũndũ mamĩa. Tiga. Mũtigwo na thayũ. Nĩ twahinga na ũhoro wa mũmĩre. Nĩguo. Na next week tũkanjĩrĩria hau. Nĩguo. Mũmĩre. Mũmĩre. Nĩguo. Na ngoka na Bible. Me hau. Mũmĩre. Yeah. Ona andũ oigĩte atĩrĩrĩ. Mzee ndũrahĩngĩca. Andũ oigĩte atĩrĩrĩ. Ona mwĩambarario waku ũgĩkinya kĩrĩma-inĩ. Nakĩo kĩongo gĩaku kĩhutie matu. Hau nĩ ndĩho. Ndũrĩ hĩndĩ ũtagatũma ta mai maku. Nĩguo. Ndĩagweta mai. Ndĩagweta. Ndũgĩthiĩ hau ũguo. Ũrore mai. Wone nĩ haha. Maingĩ. Mũndũ wethe no mwaka amĩe. Ũngĩaga nĩ ũgũtwara. Nĩ kĩratũma ũigue ngĩgweta kũmĩa nyitĩte Bible. Ũkamena no kona ta itarĩ mũhonoko. Niĩ ndiahonokirio nĩ coguo. Karĩ irumi. Atimba yanyu ĩkahe muoyo. Kakĩnuma. Aca nĩ ũyũ ndĩrera. Ingĩakĩrigwo rĩu nyingĩ. Nĩ makoragwo na gĩthimi meta. Gĩthimi meta. Kĩhonokio meta. Mũndũ aigua agweta mai. Aigua mai. Oh my God, this guy. Aragia oro ũguo na rĩu akiuga ũguo. Ona ũkorwo ndegirĩtie. No ũmenye mangĩaga kuma nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ. Reke no ũtarũrwo haha no ũrutwo. Mara. Kaĩ kũmĩa tarĩ Ngai warĩkio kauga thengio Mwathani. Nĩguo. Nĩ moima. Nĩ ma. Thiĩ wega ratigora wega itigiragia rũba kũrara rĩngĩ. Thank you mũno Bishop. God bless you so much. Namba yakwa nĩ 0723 905852. Ndũmĩra kanyamũ please. Ndũmĩra kĩndũ niĩ nĩ hoyaga. Tondũ mũndũ arĩagĩra mũtĩ ũrĩa areka atĩa. Nĩguo. Rĩu we no wone ũguo wothe wona ũcoke ũreke kũhe kĩndũ. No ũkorwo ũhĩtĩtie mũno. Ona ndigũgĩthiĩ kĩoro merĩ. Wahe kĩndũ nĩ ngũhota gũthiĩ matano. Nĩ ma. Thank you mũno na nĩ tũmwendete mũno arata akwa. By the way nĩ twagĩa na conversation njega mũno na ũrutani wĩ igũrũ mũno. Na nĩ njũĩ nĩ mũigua ũrĩa mwerũ. Uma ũkombo-inĩ, tiga gũikara ũkombo-inĩ. Na ũmenye andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie matirĩ na tha nawe. Menya ũrĩa ũikarania nao. Twerwo ũndũ ũrĩa mwega no kwĩhoka Ngai. Ngai nowe. Ũguo rĩ onawe wĩhoke Ngai. Family yaku mĩhokere Ngai. Na niĩ nguga Ngai wa mwega mũrathime na mwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Simon K. Thank you so much. So karibu sana murata wakwa muthenya wa umuthi na ndina maundu mega ndakurehera tondu ndina nyumba ndinayo ndirenda gukwenderia mwena wa Kimbo handu twitaga Matangi estate tweta Olive Green na ina gated community area. Ni nyumba yakitwo wega muno, a 3-bedroom house, flat roof na ina DSQ na ngwiraga nie project iria ngurehagira ciina ready title deed. Uguo nyumba ino ina ready title deed, uguo wagura ready for transfer. Wariha mbeca iria ngukugwetera kana wamba wona nyumba mbeca iria ngukugwetera umenye maratathi ready title ready, uguo no transfer to wika ukorwo wina mucii waku. Na ni kanyumba kahoreru gakitwo wega muno na gakitwo kiaini gia 40 by 80. So come with me gwoni nyumba ino ri hana ndakwira ina gated community area, so come with me. Haya, so karibu tukingire nyumba ino nguoni uri hana. Neno niyo gate na wakiona ni gate yakitwo wega muno na tukingire thiinie na compound ya nyumba ino nuona ni nene. Haha ni gupaki ngari wega, ngari otainya hapa. Hii compound is a very big compound, uguo kiwanja ni kiega biu na tutanakingira kuria thiinie nyambe nguoni ati haha hena kioro, haha hena kioro na bafu ya nja nikio kiuno wakiona, na twina sinki hau. Tuoka haha uguo twina kindu twitaga DSQ na no wakiona ni kanyumba kanene biu gaka
aka nĩ kanyũmba kanene ũgĩkorwo hihi wĩna mũruti wa wĩra. This is a very big room. How wĩna DSQ is sorted. Wacoka warora rũgiri rũrĩa rũirigĩte nyũmba ĩno rĩ, ithe ndũrakĩona nĩ electric. It is electric. No wona ngwĩciria no wona wega ũguo. Na bado hau ũguo hena space njega mũno hau ũguo. Hapo kuna space poa sana. A very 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 nice space. Rĩu rĩ, reke tũingĩre thĩinĩ wa nyũmba. Na ngwĩciria no wona tũtanamba kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba. Haha naho twĩna area ĩngĩ twĩtaga pantry area. Na nĩ hega mũno ha kũhurũka hihi rũcinĩ wagĩũkĩra ũkĩnyuaga cai, no ũkagĩũka hurũka haha ũguo, kana hihi mũthenya rĩrĩa wagĩtinda gũkũ gwaku ũkahurũkaga haha. So wacha tuingie ndani. Na no akiona milango ni very very strong ũguo. Security iko sawa kabisa kabisa kabisa. Na nĩ milango ĩrĩ ĩngĩhingũka wega, ndũngĩkorwo wĩna hassle ya kũingĩra indo. Na twaingĩra immediately haha twĩna kĩrĩa twĩtaga living room, na nĩwona nĩ njega, very spacious, very very spacious, nĩ nene mũno. Na nĩ ũthondekeirwo wega, ũgekĩrĩrwo gypsum, lighting, haha nĩ ũkũiga television yaku na indo iria ingĩ ũngĩenda kũiga haha. Na living room kana sitting room nĩ nene o wega. It is very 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 big, very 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 spacious. You know, hii nĩ nene wega actually. Na haha twĩna living room na haha twĩna kitchen. This is a kitchen. Na riko narĩo ndĩrakĩona nĩ very spacious, nĩ nene wega. Na maĩ gũkũ nĩ kwa wingi, imagine kwa wingi hapa. Hapa kwa imagine kwa wingi, cabinets ya kitchen icio ici nĩ wĩkĩrirwo wega, na nginya kwĩna shelves. Nicio ici no waciona. Na immediately woma kitchen hapa tuko na dining area. Haha twĩna dining area. Itio ĩno no wamĩona haha. This is the dining area. Na onayo nĩ nene wega. So nĩ nyũmba designĩtwo wega mũno. Ũkaingĩra mũrango-inĩ, ũgoka living room. Wakĩrĩkia kũrora television time ya kũrĩa yakinya, dining area na kitchen iko hapa. So wacha tuangalie bedrooms venye ziko. Nĩ nyũmba very spacious, nĩ yakĩtwo wega. Haha twĩna sink nĩ wena no wakĩmĩona. Ĩno nĩ ya maĩ ma kĩoro gĩkĩ. Haha twĩna kĩoro. Na kĩoro gĩkĩ rĩ, mũrona haha rĩ, nĩ kĩa bedroom ĩno. This is a bedroom. Na ni bedroom nene mũno. Ĩno no iganĩrĩre ũrĩrĩ wa 6x6, si ndio? Hii bedroom ni kubwa sana, inaweza toshea 6x6. Na ina wardrobe ciayo haha. Nicio ici nĩwona. Na hena bedroom ĩngĩ haha. Hena bedroom ĩngĩ haha. Na nĩ weno. No nayo no nene teyo. No nayo no iganĩre ũrĩrĩ wa 6x6. Na wardrobe ciayo nicio ici. Ngwĩciria nĩ waciona. Ndio hizi ni kubwa vizuri. Unaweka nguo zako vizuri huku. Ukaiga tuko twaku haha wega. Na bedroom ĩno rĩ. Bedroom ĩno wacha tuonyeshe vizuri. Hiyo bedroom na hii marashia kĩoro gĩkĩ. Ũguo uma haha living room. Immediately ugoka kwĩna bedroom ĩno na kwĩna bedroom ĩno kwĩna kĩoro gĩkĩ. So tukitoka hapa master bedroom sasa iko hapa. Master bedroom ni wena na mũrango nĩ ũrakĩona wĩ chonjo kabisa. Nyũmba ĩno by the way nĩ ĩthondeketwo wega, ĩbangĩtwo wega mũno mũno. This is the master bedroom. Na master bedroom it is in suits. Tondũ nĩ wakĩona kĩoro kĩayo nĩkĩo gĩkĩ na nĩ very space, nĩ kĩnene biũ, kĩoro na bafu. Ndĩrona kwĩna space njega biũ. Space ni kubwa kabisa. Tugoka bedroom. Rĩu ĩno bedroom nayo nĩ nene biũ. Hii bedroom ni kubwa kabisa. Juu unaona hii space, this is a very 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 big space. Atĩ ona ũngĩkorwo wĩna mwana no wone handũ ha kũiga gakoti ka mwana. Na ona wardrobe ciaku nĩ ũrona kwanza ici nĩ nene gũkĩra iria, ĩno nĩ nene gũkĩra iria ingĩ. Na nĩ cigĩthondeketwo na mbaũ njega, very strong. So that's all about master bedroom. Na nĩwona nĩ wĩkĩrĩrwo matawa ma bata mũno gũkũ. Kwa bedroom umewekewa lighting poa sana. So that's all about this house. It is a 3-bedroom house na ina rooftop. Ndĩra thiĩ nguonie rooftop ũrĩa kũhana. So come with me. Reke ngũtware rooftop ũyũ ũrĩa kũhana. Come with me, come with me. No akĩona ndakwĩra space gũkũ nja nĩ kwega, nĩ kũnene na wĩna ciana nĩ cikũhota gũthakĩra haha wega. Na tũtanathiĩ rooftop haha twĩna no tũmĩte thito. Ĩno nĩ thito nene mũno. Ũngĩiga indo ciaku ciothe
na rĩu no ũkĩambata rooftop haha hena ka gate nĩ wĩkĩrĩirwo ka gate. So kuja ni kuonyesha venye rooftop inakaa. This is the rooftop. Ketobate gũkũ tuonere kũhana. Na ona tũtanathiĩ mũno rĩ. Ĩno aramu haha. So security iko sawa, si umeona? So ĩno nĩyo rooftop ya nyũmba ĩno. Rooftop nĩ nene mũno gũkũ ũguo. Gwa kwanĩka nguo. Wenda kwanĩka nguo gũkũ gwĩ sawa. Na nĩ wakĩona haha hena itangi rĩa maĩ, no amonia. Maĩ gũkũ nĩ kwa wĩingĩ piũ. Ũguo nĩ nyũmba njega mũno. Nyũmba ĩthondeketwo wega na nĩ nyũmba njerũ chua. Nyũmba ĩtarĩ yaikaro nĩ mũndũ. A brand new house. Na ndakora nĩ nyũmba ya bedroom 3. Na nyũmba ĩno ĩ in gated community area. Gwĩciria nginya nĩ ũrona neighboring, nĩ ũrona neighbor. So wĩ karibu sana angĩkorwo nĩ ũgũkorwo wĩ interested na nyũmba ĩno. Na nyũmba ĩno ndigũkwenderia goro, ngũkwenderia thogora wa ciringi mirioni 6 na ngiri 700. That is 6.7. Bei ya gũte, bei iko chini sana, very affordable. Na wakĩrora ũrĩa nyũmba ĩyo yakĩtwo nĩ ũrona nĩ very affordable. So uko karibu sana nigetha ukigwatire kamuciĩ gaka. Na ndakwĩra nyũmba ĩno yakĩtwo kĩainĩ kĩa 40 by 80. Ũguo nĩ space nene mũno na ndakwĩra ĩ matangi. So uko karibu sana na ukihũra namba itũ ya thimũ 0724 333 313 for more information. 0724 333 313. Karibu sana. Thank you. Na rĩu ndĩna ndeto njega ndakũrehera cia atĩ ndĩna nyũmba ĩngĩ ndĩrenda gũkwenderia. Na rĩu nyũmba ĩrĩa ndĩrakũrehera mũthenya wa ũmũthĩ ĩ mwena wa Kenyatta Road. Kenyatta Road ĩ Thika Road. Na harĩ ĩrĩ nĩ mwena ũyũ twĩtaga wa gũthiĩ Gatũndũ kana mwena ũyũ wa Uhuru. Na estate ĩrĩa nyũmba ĩno ĩrĩ kana estate inĩ ĩrĩ ĩtagwo Maram kana Mũrema. Kuma Thika Super Highway ni kilomita 5, just 5 kilometers. Umite na mwena wa Thika Road. Uguthie kilomita 5, then ukinye estate inĩ ĩyo ĩtagwo Maram kana center inĩ ĩyo ĩtagwo Maram. On your left ni ukuona gate yandĩkĩtwo Mũrema Estate. Kuma hau gate inĩ ĩyo ũkũingĩra just 500 meters o mita 500. Na rĩu ũgatũingĩra nĩguo kuonie nyũmba ĩno ũrĩa ĩhana. Wa mbere nĩ wakĩona ũrĩa ĩna gate ya bata. Gate ĩno nĩ ya slide. Ndigũtinda ngĩhingũrania yothe no nĩ ya slide. Hena gaka ga kũingĩrĩra. Na ndakĩingĩra gũkũ thĩinĩ ngwĩciria nĩ werorera gũkũ kona. Ĩno nĩyo twĩtaga parking kana ground floor. Haha hena parking no haiganĩre ngari ta 5. Haha no haiganĩre ngari ta 5. No itanakĩamba gũthiĩ na kũu mũno reke nyambe nguonie haha. Haha hena gathito ke haha. Gathito gaka ũrona haha rĩ. Ũngĩenda kũiga tũindo twaku haha no wĩige. Ũngĩenda kũiga gas harĩa hena baibũ ĩkĩrĩtwo ya gas yumĩte haha ĩgathiĩ nginya kitchen. Na hena to shelf. Ũguo haha no wĩige indo ciaku ũngĩenda kũiga indo ciaku. Nyũmba ĩno ndakwĩra nĩ njerũ piũ ndĩrĩ ĩraikarwo nĩ mũndũ. Nĩ ũrona nginya mabundi matirĩ mareheria indo imwe ciao. Ũguo nĩ nyũmba njerũ piũ. Tuoka haha ũguo haha hena kĩndũ gĩtagwo biodigester. Ũguo waste product yaku nĩ kuona nĩ sorted. Haha hena biodigester. Tugacoka tugoka haha ũguo haha hena itangi rĩngĩhota kũhold lita 20. Itangi rĩngĩhota kũhold lita 20 cia maĩ. So hapa maji ni kwa wingi. Tutanambata kũrĩa igũrũ rĩ haha hena kĩndũ twĩtaga ka DSQ. Na nĩko gaka ndĩrenda kũingĩra. Ngĩingĩra haha ka DSQ haha hena gũgĩakĩria thitima. Haha hena kĩoro na bafu. Nona nginya kwĩna shower. Na nona nyũmba ĩno nĩ njerũ biũ nginya maratathi matirĩ mararutwo ma mĩrango. Tugacoka tũkaingĩra ka DSQ gaka ũguo. Gaka rĩu ũngĩkorwo wĩna mũruti wa wĩra kana mũndũ wa gũkũroragĩra gate harĩa no akĩrarage gũkũ. Mũrango ũyũ ũrona haha rĩu ũyũ nĩguo main door. Na mũrango ũyũ ndũrĩhingagwo na gacũhĩ gaka ũrona haha. Nĩ ũrekĩrwo kĩndũ twĩtaga biometric lock nĩ gwĩkĩrwo haha. Na gũkũ igũrũ nĩ ngũkuonia biometric lock kuga atĩ no ũhingũre na fingerprint, no ũhingũre na kadi na no ũhingũre na cabi. Nyambe ngũmenyithia atĩ grill iria ciothe cithondekete nyũmba ĩno nĩ powder coated. Ti atĩ nĩ kũhakwo cihakĩtwo rangi. Rĩu ndĩrenda twambate gũkũ igũrũ. Na ici nĩcio stairs cia kwambata gũkũ igũrũ. Stairs ici nĩ ũrona nĩ mbaũ na nĩ mbaũ iria twĩtaga mahogany.
ici nĩ mahogany na nĩ wĩkĩrĩirwo lighting ya kwambata gũkũ igũrũ gũkũ mbaũ-inĩ ici na nĩ wakĩona grill ici nĩcio ndakwĩra atĩ nĩ powder coated ngwĩciria nĩ ũrona nginya cia dirisha ti kũhakwo cihakĩtwo rangi na dirisha ici nĩ sliding windows na gĩcicio gĩkĩ kana ngirathi ĩno wariĩ wakĩo kana thickness yakĩo nĩ 8mm na rĩu tuma haha stairs-inĩ rĩu nĩ twambata stairs rĩu ndĩrenda kũingĩra haha na ndaingĩra haha ndĩrenda kũingĩra sitting room tũgagĩũka rĩu tũkaingĩra sitting room nĩ weno gwĩciria nĩ mwamĩona ndamwĩra nyũmba ĩno nĩ njerũ piũ na nĩ mũrona gũtirĩ kũraikarwo nĩ mũndũ ona hanini naho haha gwĩciria nĩ wona nĩ ndambata handũ ĩno nĩ area ya dining. This is dining na unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi na haha dining ile haha ni wakiona twina sink. Kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now. Na ni open kitchen. Na andũ aingĩ mũno nĩ marenda design ĩno ya open kitchen. Na ngũririkanie atĩ floor ĩno ũrona gũkũ ici nĩ laminates all the way from Malaysia. So nĩ indo cia very high quality. Na rĩu twakĩingĩra gũkũ kitchen wa mbere haha hena handũ ha kũiga fridge na nĩ space nene mũno atĩ gũtirĩ size ya fridge itangĩiganĩra gũkũ nacio cabinets icio rakĩona nĩ cithondeketwo na mbaũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kuma Tinsel nĩo mendagia board cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno nacio accessories icio ũrona gũkũ onacio no cia gĩkĩro kĩa igũrũ tondũ cigũrĩtwo kuma Pidgey Bison. Na sasa tukitoka from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu. Ngwĩrire nyũmba ĩno ina floor cigana. This is kwĩna ground floor, twĩna floor ĩno, twĩna floor ĩngĩ haha igũrũ na twĩna ĩngĩ na rĩu twĩna rooftop. So tunataka twende hapa kwanza nikuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen haha hena gathito ũngĩenda kũiga indo ciaku no wĩige haha gathito gaka na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mũgeni ũngĩkorwo wĩna mũgeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu cia bedroom hiyo ci haha. Hapa kuna sink nimeonyeshana hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me na nĩrakiona ngwĩrire stairs ici bao nĩ mahogany na nĩ wĩkĩrĩirwo lighting. Tuoka second floor twakinya haha tũtokie thitima ici haha hena bedroom ĩngĩ. This is another bedroom. Now bedroom ina balcony yayo. Na haha hena kioro kia bedroom ĩyo nĩkĩo gĩkĩ. Can you see it over here? Na kĩhana ota kĩu kĩngĩ kĩ hau thĩ kĩu gũkuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingĩra haha ũguo producer. Now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So hato na bedroom ĩngĩ nene mũno ndĩrona nĩ bedroom nene na ndakwĩra board ici nĩ ciagĩkĩro kĩa igũrũ mũno icio ũrona cithondekete gũkũ. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom. Sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na nĩrakiona ũrĩa nene by the way, very big, very spacious Haya, this is the wardrobe na kana tuciĩte shelves gũkũ no ũkĩige indo ciaku iria ũngĩenda kũiga kuo korwo nĩ indo iria ũngĩkĩenda kũiga kũu ndigũgũtara kĩrĩa ũkũiga kũu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa gwĩciria nĩrakiona gĩkĩ nĩ kĩoro. Yes, na haha ũguo hena bafu. Haha hena bafu na ĩkĩrĩtwo shower ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno by the way. Si unaona hiyo shower venye iko sawa. Hiyo no thondekeirwo na icio no ũhingie ũguo wakĩrĩkia gwĩthamba ukahingũra. That is the shower. Haha naho hena space ũngĩenda gwĩkĩra bathtub na nĩ wĩkĩirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf ũngĩkĩenda kũiga indo ciaku iria ũngĩenda kũiga ta iratũ no wĩige hau. Na haha hena shelf ingĩ. Haha naho hena closet. Haha ũngĩkĩenda kũiga tũindo twaku twa ofici, twa files, kila kitu tũkĩrĩa tũ checkbook twaku no wĩige hau ũguo. Ũgacoka ũkahinga haha agaikaraga he hahinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagĩũkĩra ũmorĩre no ũkagĩa ũkahingũra haha ũkenogora ũgoka ũgakĩingĩra haha
Nirakiona balcony yo nene muno. Balcony yo nene pio. Now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now, tuma master bedroom, niwaririkana tumire kuria thi, kuria kwa living room na dining na kitchen. Tuoka haha iguru, ha bedrooms. Riu ndenda tuthi haha iguru, guonie na kuone kigikuo. So, ukuje huku, haha niwaririkana kurita ni bedroom igikuo. So, tunapanda stairs zingine, na ndio na show the wekirwo lighting. Yes, this is the mahogany. Na naona wekirwo grill cia hinya. Riu ri twoka guku iguru ri. Hena room reke tuone niki gi guku. Riu haha naho kindu kiria thondekeirwo. Twina kindu kiria twitaga study room. This is the study room. Na ni githondekeirwo shelf haha uguo. Na tuma hau he study room. Twoka haha he karumu kangi. Mwende aranjirire onako gaka ni kwenda gwatua study room. No gagikorwo ge kanini. Uguo riu karumu gaka wina ka extra room. Uri ungienda gwika nako. Tuma hau. So tumepanda stairs, tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango. Wahingura mlango uyu uguo haha woka haha hena kindu twitaga laundry area. Wenda kuhura nguo na ndona ni room nene pio. Na ni urakiona roof nyiria wekirwo ati ona ungiumagara uthie wikare kundu ta wiki. Utige nguo ciaku haha. Citikaurĩrwo na nĩcikuma. So kutoka hapo sasa tunaingia rooftop, tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Eno ni rooftop. Na kule iguru nirona kwina matangi. Kuna matangi rona kule iguru. Itangi rimwe no rihote kuhold lita 5,000 cia mai. Riria ringi naryo rina lita 1,000 tondu ni wekirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. No wakiona ni nyumba yakitwo wega. Nega kuona gikiro kia iguru. Wiring ciothe ni wikirwo. Wiring cia internet, wiring cia alamu, wiring cia solar, wiring cia CCTV. Kila kitu imefanywa vizuri na ndakwira wire iria cithondekete guku kana iria ciikitwo guku ni cia kuma East African Cable. Na riu ndwenda kiremithia kana kigiria oro giothe. Uge ati ndikora nyumba yo tondu kugutirira neighbors aya niwe. Ta wirorere itura kwagira. Wirorere itura kwagira wihorereire guku. Na nyumba eno ri ndirakwenderia goro. Ndirakwenderia o ciringi milioni 13, 13 million peke yake. Na ngwiciria warora nyumba iyo actually ona value yake ukagweka value ya nyumba eno it is more than 13 million. Tondu ni nyumba thondeketwo na indo cia gikiro kia iguru. Kama uko diaspora piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya tumia hiyo namba tu. Uke gukuguonie muciini guoyo. Title eho tondu ina ready title deed, ino tia certificate ni title na guku security ni tight. Hapa security ni tight. So feel free to call that number. Na wakihura namba iyo woka wona nyumba umione wega, ngurehe site visit umione wega, tucoke nguonithanie na mwene muthogorane na ndai kwira bei. Feel free to do that. So thank you.